kari undu muritu atia muciari akia kumenya mwana wake kari undu muritu atia na niwe aciari aya maranjirorera haha SYMO ungikora mundu rakuria wewe ndi ciana ihana atia ucio ndaragikondo rathie ucio ndangikua sawa biu ndari araima uthamaki ucio sawa no ungiona mundu muciari wina ciana ona ndarenda kumenya uria ona ndoria ona atakiwi ndoi kana ni kuri ciana ona ndoya ciana cigana ucio handu horu kana ng'ombe yake ndete na kiacio SYMO witu ri aigio nimena ihinda iritu muno na ndiramenya gitumi kia nie Ngai kunyamura na kundwara ICU na kugereria ruo na kungiria gasire Ngai ni agwikiraga kiruo SYMO nigetha ririo riona mundu akirira ukamenya araririo niki niguo yes Ngai ni agwikiraga ruo rwa ng'aragu akagiria waga mutu umwe nigetha ririo mundu agakwira ni muhutu nigetha mundu angigakwira SYMO witu ndiraria ndukana muthekerere ndukana muthinekanie kana wonete muki kana wone taritire niguo SYMO Ngai no atume uthie maguru umwo lift niguo nigetha uthi maguru wa kilomita 20 niguo riria gakuhe ngari nigetha riria ukaheo ngari ndukana minjiria andu maria bara nima kana tiguo niguo koguo Ngai ni atumaga ona mecimu cio waku uthire ugie na experience ya gukorwo ni wagerera kironda kiu. Yes, nindakugeithia we mwega murata wakwa. Ndi ndi mwega muno makiria. Marito makwa jetagwo SYMO K, ndakunyita ogeni platform ini no. Ino platform ni Ngai akoragwo tuhete na niguo njugaga. Na ngwiraga ukeigua we haria hagirire. Karibu sana. Na ngurikania ati itanathie muno ndina broti ndirakwenderia kuma gwa Tayari Lands and Housing na ni project ijeru muno twinayo. Ira ndirakuloncheire like 3 days ago. Na ina project igi ndirakwendageria nayo niragethirire twa kumitangatha ihinda inene riu twinegi njeru ikuria Kithioko ino turamita Kithioko phase 6 na ndina mawega maingi muno megi Kithioko ndanakuganira haha ngakwira wa mbere ni ngwiraga Kithioko ni tauni gatagati wa tauni igiri nene tauni icio igiri ni Mwingi na Matu uguo ndakwira uguo ukamenya handu hau hena access ya indo nyingi muno mafegi mathukuru niki kingi gifataranagia ma colleges meko kwina college cia limu kwina thoko cikoragwo ciku nene muno nguraga Kithioko niguo serious ciumaga ici wonaga andu makiria ni kuri thoko ya mburi ikoragwo every Tuesday ni town nene by itself uguo ukienderio broti kundu guku kana ukigura broti kundu guku tigute urate ona hanini na undu ungi ngwiraga mwega na Tayari ni ati broti cia wendagirio raithi na bei njega bei affordable bei ya murimi oro wothe taru broti ria ndina cio ni cia 50 by 100 ci hakuhi na fara muno tondu farafara ya kuingira mugunda irio hakuhi na broti ici kuma Kithioko town ni kilomita 3 just 3 kilometers na ni farafara njega muno ati ona kurite ndunge kwa mahado na broti ici turakwenderia ciringi 1,900 for cash buyers itigwo producer 109,000 Kenya shillings uguo wena ngiri na 10 ni uracokerio ngiri oho ni uheagwo mweke wa kuriha na kindu gitagwo installment plan ni kuriha oro kahora ukaigira deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 6 oho ungenda guthie site visit ni magutwaraga na ndurihagio ona ciringi no kuhura thimu iria ngukuhe mugabangana na kamori mugacemania haria office-ini Thika building yetagwo Mco Plaza building 3rd floor room 302 mugacemania hau kiroko tha igiri ugatwarwo site ukona mugunda okorwo ni ugurite ugithio ukona mugunda waku okorwo ni kubuka urabukite ndugurite ugatwarwo no ukona uguo ni gukuria na gitio witikire kuigithia na project ino niguo broti ici citigagithire nyingi utigwo ro hau giatiriri SYMO ni aratwendageria broti cia 1,900 na riu ni cirathirire ndiwe gwikatia uguo ngwiraga karia goka karia wona ni karendio raithi kaguthukire na ihenya muno tondu nduramenya kiria gikuma gikwendio atia no ukore ringi icio ingi nguka nacio ringi gukwenderia 200,000 uge na ariko ni ndoe ngure iria cia 109 uguo wihike tu ihenya murata wakwa kura namba ino ya thimu 0715999909 na ngwirago nani no uhurire thimu tondu kambuni ino ya Tayari ni ndimihokete na no hote kwendia broti ciao very comfortably tondu njui matitunyanaga matiagaga kuhe andu taitu uguo nani wahurira kugutwara na mitaratara iria yagirire so uko karibu sana
na wigue haria hagirire muthenya wa umuthi ni kwega muno guku studio tondu ndi mucerere na muthuri murata wako muno muthuri turutanitie nake kunene muno muthuri warathire mitambo eno ya ambiriria na ngwiciria nowe muthuri uria wokaga akanyumiriria muno akanjira reke ngwire muthuri ndukamake Ngai niekaga na Ngai niokaga na agatiga hoera mitambo eno muno na reke ngwire Ngai niekite maundu manene na ni muthuri ndite muno ni ndungata ya Ngai ni mutungatiri anahunjia guku mioyo ya andu ingi kahonoka anahunjia guku andu ingi magakurwo andu ingi makohoka ni murata wa andu ingi guku no ni akiambire kunjurira kana tukiamba kuranwo na njuga ndungata cia Ngai itiuragio tondu cithiaga kuringana na mugambo wa Ngai tugieka ni Ngai wa mwirire riu kwa SYMO ndugambe gukinya SYMO hihi ni arathie na mithiire etari mierekereru ni agutwira no ni ndakena muno tondu reke njuge uyu ni muhunjia umwe uri urugamite nani muno sana na no tuge ni muhunjia wa guku twita team SYMO K na ndirario horo wa mundu ungi ni none other than Apostle Shadrack Kahonoki muthuri wow miaka na miaka ndeka ya mwisho Ngai ndagika undu niguo na ni muogeku niguo ndi mukenu muno ni gikeno kiria kiuragwo kiumite ngoro theini ni orani ndi mukenu ni kuri gikeno ni kuri gikeno gia gwetherera no ni kuri gikeno giko kiumite ngoro theini niguo ni tondu SYMO ngwiciria wano imagara ugathie ta mabururi mangi kana ugathie kuraihu na kwanyu niguo ni hari gikeno yokinyagirira wakinya kwanyu by the way ukaigua Kai ni andu aitu ni andu anyu na by the way taru ona ingikorwo taru gitu ni muraga no na igithi kundu kunene atia ria ndikinya ruti icio he gikeno njiguwa ni kianjiguwa ukaigua wambia gukena na yo ngwiciria wakinya na ikuru hari kiundu ni ukambia kuigua gikiraga ndakwira tondu ni muci riu nani ria ndakinya guku thiini wa tabarire eno kana thiini wa channel eno ya SYMO K niguo ni ndaigua ngoro wega amen tondu ni ndakora Ngai ni ekite maundu mega niguo riu Ngai ni munene amen ona ndiure ingiuga niguo tondu ni kuria Ngai aturutite thiini wa channel eno niguo twanaheaniriwa twanoirirwo muno tukaurirwo kwanza ni ndiraririkana twana bakuga reke twambe tweterere break niguo riu ningi ni nguririkana hindi ya campaign marori ma siasa mahitukaga kuma kihuraga nyimbo na makihuraga nyimbo tukamba tukarugama ukanjira umuthi tutikuhunjia na rori icio ciukaga guikara haria twari ndakwira kaina muno niguo riu no njuge Ngai ni ekite na ni ndakenera Jehova muno nikirona maitho makwa marorura guku ndona no wakena muno ndona ni ndakena muno ati njereirwo kamugeka haha riu uyu niwe Ngai muno ha ndurahia na nduraheaniriwa na ndiroirirwo riu ri Ngai kenera Ngai muno tondu maundu maya ni maria Ngai arathite ati ni akamwambararia na ni tondu wa kunyiha gwaku ri Ngai ni ekite undu ciugo iria ndakwirire no ucio twi kuria riria twaturaga kuria twegira mahutini ngikwira SYMO wanyiha Ngai ni egugutwara kunene na no kio ndoka gwikira uira ati Ngai ni ekite na ni ndakena muno ni tondu nawe kunjetha ukaigua titheru ni ukwenda kufuata ciugo icio ndoigite na tiumite thiini wakwa koguo ni ndingiraha ni uyu ndi mundu wa kwenda kunyiha ciumite kanua-ini ka Jehova na niwe wanjikirite na ni ngigikwira koguo ugoci wothe ri ndugicokerera ithe witu Ngai riu Ngai akire mwega otherwise ni ndakena na ni ngukomicite na ngacoka ngamis eroreria aya aya tio magikomicite muno aya ndi mamicite muno tondu andu aya manakorwo maria aratakwa na njira nditu na manakorwo makinjaka niguo ni manjakite o haria nginyite na ni wega gucokia ngatho tondu he mundu umwe makihonirio kendai umwe noyo wathukire agithi gucokia ngatho akiuga ni wanjika wega muno tondu ni wanjehereria wathe riu angikendari mwathani akiuragia magithire batiathire gucokia ngatho riu nikio ndoka channel-ini ino ya SYMO K nigetha njokerie Ngai ngatho na ngucokerie ngatho na njokerie eroreria aya tondu na ndiakimerire kwa heri ndagithire shwa ugithie shwa ta mundu ndakwira no gitiga waheana morathi otho ndikwenda tuthii tucoke kuu muno no he maundu maingi waritie ndi agithurano uhoro wigie bururi
riu maundu macio twĩ macokero haha nĩ marathie mahingĩte ũrathi ũngĩhinga rĩ nĩguo nĩ wega kwĩra andũ ũrathi ũcio umĩte he Ngai tondũ SYMO ũrathi wa Ngai rĩ nĩ ũhingaga na nyambe njĩre andũ atĩrĩrĩ ũrathi ndũhingaga twĩgoce nĩguo ona uhingaga Ngai o agocwo koguo rĩ Ngai nĩ agocetwo kũhĩtũkĩra ũrathi nĩ agocetwo kũhĩtũkĩra deliverance nĩ agocetwo kũhĩtũkĩra ũhonio koguo Ngai witũ no mwega niĩ nyambe ngwĩre no menyereirwo nĩ Jehova na Ngai no anjikarĩtie na ndĩ o thayũ na family yakwa no njega na no ndĩragĩtindĩka wĩra wa baba rĩu ndikoretwo ndĩhithĩte ndĩ na ũru nĩ wĩra wa baba wambĩrĩrio kũingĩha na ngira Ngai no wega tondũ rimwe na imwe kengwende SYMO rĩ nigetha tuthie na mbere rĩ tondu umuthi ni tukumiriria ngoro ya mundu hena ministry Ngai athondekire thiini wakwa twatigana na ministry yo rĩ ni ya kumiriria ngoro cia andu na SYMO ni uyu ni ngereire maundu maritu ni uyu ni ngereire na njire andu batiri gukorwo munabii kana we mundu wa Ngai kana gukorwo we president kana gukorwo we SYMO uyu ikaire haha ti kuga ati challenges itingioka thiini wa muturire gutiri mundu tangikorwo ni ruo o ruothe tondu kuherethwo raiga mathina maria makoraga mundu muthingu no mo makoraga mundu mwaganu mathina maria makoraga murutu wa igongona ri no mo makoraga mundu tarutaga igongona ni tondu kwi maundu mangioka SYMO andu mambia kuga ona apostle kahonoki ona apostle fulani ona SYMO riu maundu ni magiokaga no hindi mwe na rimwe SYMO ri mathina mangi mokaga na maundu mangi mokaga matuike darasha ya gututwara level area ingi no manyita hindi ya mundu retwo Jona atumirwo ni Neferi ni twirugano ruru wega muno no arega guthiire tondu ona gatari oguo tu akiriganirwo ni Ngai uraria mandiko maiga Ngai amwikirire ndaya kiunguyu ndaya kiunguyu nigetha athie akinyie ndumiriri SYMO hitu rimwe taithio ndungata cia Ngai tungirega uga wa baba twikiragwo nda cia kiunguyu igoka igakumeria na kiunguyu SYMO no giuke gikiritu na niguririkana hindi yo mundu retwo Jona agithie ni Neferi ni tondu wa kwaga gwathikari muiria merio ni kiunguyu ri ambire gutuma andu mateindo eti horo wa ni mateire mateire indo nyingi muno riu nginya magite andu mathia thuguriri makio indo cio makiambia guikia iria-ini maro nigetha mahore kana meri ni gwika atia ni kuhorera koguo ni atumire indo ciure nake bado Ngai akimenya nditiganite nawe ni ngugutesha SYMO gwikio nda kiunguyu ri ni mateco tondu riu ri gwiciria ari ona tumathina mihuhirie ona ndaramenya gikumumiriria ku ndaramenya kare gukuraga kwanja kiugo Ngai kiuga ni guthaitha athaithire Ngai nda ya kiunguyu agithaitha Ngai niko no ni riu ni gukua arakua akimenya reke thaithe Ngai ndi nda ya kiunguyu ri anjigwire tha na tondu tutungataga Ngai wi tha nyingi SYMO tutungataga Ngai wi tha nyingi na ni kwenda kwira eroreria aya umuthi tutungataga Ngai wi tha nyingi no utige mundu ni atungumana kana ni kwagia na kiundu giskado kana kiundu kingioka muturire-ini no ni tondu tha cia Ngai ni nyingi muno gukira marakara Ngai agikigwa ihwa ria Jona kiungu wiki mutahekanire fe gwenda kuga atiriri ona ni ndagereire maundu maritu na ni uwi na ru maundu macio ri Ngai agithondeka ministry tondu ni ndoririe Ngai ciuria SYMO ngirite oguo ngithie kirima ngithaitha Ngai ngiuria Mwathani niki giatuma ndi ndungata yaku no ruo ndiragerera niguo ngutungatire niguo nyambati nyumiriria andu haha no ni bado ngoro yakwa ni irarira na itoro muinira-ini ri ati ngoro yakwa ni nguraru nginya ngoro ekareho ringi mbica igiita thakame igurarite nona ngoro yo tondu ni ikoragwo ihana uguo tondu tige ikoragwo kiroho-ini ri SYMO ungireherwo ngoro icio tondu nicio nderenda kwariria ri icio ngoro ri iraita thakame ro itarohona ngoro yakwa yana kinya hau igaita thakame SYMO ndi mutungatiri ngaga mundu tungiaraniria igaga mundu tondu riria wakinya hatikaini o wi mutungatiri ti andu ingi makwa understandaga
ndurihurira acirika riu acirika mekuga nĩ wateirwo nĩ Ngai iwo mekwaga imani nawe wa mbere ndakwira kuga riu ri tutongorio nĩ mũndũ ũrarĩra riu ri nĩkĩonaga pastor rimwe nginya ingĩra kanitha-inĩ ena gathuti ũguo ruo rũrĩa ngoro cia ingĩ ikoragwo na ruo no tũnenda kuonia andũ aya ndĩokuo no nginya monie ndĩ sawa by the way ona ndungata nyingĩ ndanathika rĩ ikua nĩ answers na ma pressure nĩguo ikua nĩ answers na ma pressure tondũ nĩ andũ agũkira ona cio no cikũnyitwo nĩ pressure igũkĩaga kũnyitwo nĩkĩ ndũĩ rĩu rĩ tugire atĩrĩrĩ mathĩna marĩa makoraga mũndũ mũthingu rĩ no mo makoraga mũndũ wa kawaida very true kana tiguo kũrĩ nĩguo kũrĩ rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩgetha ũmenye kũrĩa ngĩtũraga nĩguo rĩu kuma hau rĩ nĩ ndakĩheirwo nĩ ndathire kĩrĩma-inĩ ngĩthaitha Ngai tondũ nĩ wega rĩmwe SYMO Mbara imwe cioka rĩ no gakinya handũ nawe gathi keheri-inĩ ũria mwathani Ngai nĩkĩ mwathani angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩire nĩ ndakehera tondũ nĩ wega kũheraga SYMO nĩ wega kũhera tondũ rĩ tũkĩrĩhia tũrĩhia twĩ gũkũ thĩ tũrĩhia my brother na nĩ ngwĩraga wega na rĩrĩa othe tũtũrĩte nawe ndũrĩte ngũrutĩte kũnyiha nĩguo my brother nĩ ngwĩraga ũguo ona rĩmwe ũkanangenganĩre kĩndũ ũkanjĩra ndikanang'eng'anĩre kĩndũ ndũkeyũrĩrie wĩraga ũhorere rĩngĩ ũkehũrwo ngakwĩra we mũnje nĩ ũrakira mũno ngakwĩra reke Ngai onekane nĩguo rĩu rĩ maũndũ marĩa ndakĩgereire aingĩ nĩ makĩũĩ na mamwe ona we ndũĩ ona nĩ maritũ no Ngai akĩrĩ mwega na ndaturia maru mwathani ndĩ kĩrĩma rĩ ndathire ihũa rĩa thikũ mũgwanja nĩguo mwathani Ngai andeithirie tondũ nĩwe nĩ thiĩte nginya SU ngaregwo nginya nĩ gĩkuũ nĩguo gĩkuũ kĩanandega my brother njikĩrĩte ũguo ICU ngona gĩkuũ nĩkĩo gĩkĩ nginya niĩ mwene ngathama mwĩrĩ-inĩ ũyũ tondũ nĩ ndarĩkirie kuona ũgĩkua rĩ nĩ tũthamaga rĩu mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũgathiĩ kingdom-inĩ ya gĩkuũ ndũhorete nĩ ũrahuhia nĩkĩo thiaga wakora rĩngĩ andũ marwarĩte mũno thibitarĩ rĩ nĩ ũramenya ndangĩkũmenya tondũ ndarĩ gũkũ atakĩrĩ gũkũ nginya mwana eke ngũre SYMO ũndũ ũmwe karĩ ũndũ mũritũ atĩa mũciari akĩaga kũmenya mwana wake karĩ ũndũ mũritũ atĩa na nĩwe aciari aya maranjĩrorera haha SYMO ũngĩkora mũndũ ũrakũria wondi ciana ihana atĩa ũcio ndaragĩkorwo ndũrathiĩ ũcio ndangĩkua sawa biũ ndarĩ araima ũthamaki ũcio sawa no ũngĩona mũndũ mũciari wĩna ciana ona ndarenda kũmenya ũrĩa ona ndaroria ona atakiũĩ ndoĩ kana nĩ kũrĩ ciana ona ndoĩ ciana cigana ũcio handũ horu kana ng'ombe yake ndete nĩ kũrĩ ũngĩ ũgũthiĩ kũreka ng'ombe ngunu ĩrĩ ho ũngĩigua mwathiko ũngĩigua thiko na mũndũ thibitarĩ akwĩre ngunu ĩrĩ ho hau no ĩrakamwo ũcio ndarĩ thĩna mũhe marigũ maingĩ biũ na mũmũhe ndawa wega nĩ ekuma na heo rũtha atigĩtie kũheo rũtha nĩguo no ũngĩigua ndũraririkana wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri kana wĩ ciana kana wĩ mũgũnda kana wĩ ngari ũikarĩte ũguo rĩu ta gĩthukĩ wĩ handũ horu ũikarĩte ũguo ta gĩthukĩ wetereire mũthĩ ndĩ ndakinya rebu ĩyo atĩ ũthamaki wakwa wa gũikara thĩ SYMO nĩ wathirĩte nĩguo nginya ndagĩtarĩ ikoiga ũguo nĩguo kũrĩ na ikera andũ aitũ inũkai na indo ciake na taratari na ndũgũ mũndũ nĩ arathiĩ SYMO witũ maũndũ mau nĩmo matũmire ngorwo ngĩthiĩ keheri-inĩ nĩ tondũ nĩ ndagereire maũndũ maingĩ mũno na nĩ ũkĩo hau ningĩ no ndakorirwo mũciĩ wakwa ningĩ ũgĩthira nĩ ndaririkana guoka mbara nditũ SYMO ti kwenda kwa mũndũ ũira ũrĩa wĩ wa Ngai na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ tondũ mũthĩ nĩ ngwarĩria ngoro niĩ nĩ ndĩraheirwo huduma nĩ Ngai ya kwaragĩria ngoro ihinda rĩu ũtanyonete hakuhĩ mwaka mũgima ngoretwo ngĩthiũrũrũka hau nĩho ngũkaga ndathiĩ ngĩona nĩ ndagera maũndũ maya 1 2 3 maũndũ mangĩtarwo moke matano ngĩkĩamba ngĩra baba atĩrĩrĩ angĩkorwo ndandi nĩ ngũhĩtĩirie rĩ Jehova njiguĩra tha nĩ ciaku igĩkĩrĩte marakara mwathani gĩagĩte o kaũndũ kamwe SYMO ndanagĩka Ngai atakĩrĩ o maũru matheri ndaneka baba nĩguo mwathani Ngai andeithirie ndĩ keheri-inĩ atĩrĩrĩ nĩ gũgũtũma ngũtũmĩte na maũru na ruo rũu ruothe ũgereire rĩ ũgereire nĩgetha ũgatuĩka kĩrathimo kĩa mũndũ ũngĩ SYMO nĩ ndambĩrĩirie ministry ya kũmĩrĩria ngoro cia andũ ngoro cia andũ
na iria ndambirie kuheo muno ni roho wa Ngai ni ya kindu gitagwo mbeu njithi mbeu njithi niguo ugathiururuka na ni ukunyita wega ngako ni kuruta muranga ngathie ngacokaniriria anake itu niguo tukarianira onakorwo ndiri na hinya muingi niguo turianire mugate na turianire cai tunyuanire cai niguo tondu no ngiage hinya munene tondu nayo huduma eno ri no irakibatara support very true niguo riu ri ni ukunyita wega na mwiroreri ni akunyita wega ni tondu hena kaundu Ngai andeithirie otho ti horo cio ngwaragia ni ndi waria no ndenda ngutemere kuria ngituraga niguo riu ri anake acio SYMO witu ri aingi ao nimena ihinda iritu muno na ndiramenya gitumi kia nie Ngai kunyamura na kundwara ICU na kungereria ruo na kungiria gasire Ngai ni agwikiraga kiruo SYMO nigetha riria uriona mundu akirira ukamenya araririo niki niguo yes Ngai ni agwikiraga ruo rwa ng'aragu akagiria waga mutu umwe nigetha riria mundu agakwira ni muhutu nigetha mundu angigakwira SYMO witu ndiraria ndukana muthekerere ndukana muthinekanie kana wonete mukiru kana wone taritire niguo SYMO Ngai no atume uthie maguru umwo lift niguo nigetha uthi maguru wa kilomita 20 niguo riria gakuhe ngari nigetha riria ukaheo ngari ndukana minjiria andu maria bara nima kana tiguo niguo koguo Ngai ni atumaga ona micimu cio waku uthire ugie na experience ya gukorwo ni wagerera kironda kiu mundu akigoka gukwira mucii wake ni muthiru ndukana mwire ni mukigu hau no nginyite hiko itigo wewe ni kirekana na mutumia we nduri tombo mutumia ndekagwo ni ndikirima iguru ngithaitha Ngai ri roho wa Ngai andeithirie atiriri SYMO andu ingi marathie mbirira-ini na andu ingi me mathare na ingi mekite maundu moru ni guikirio mahiga niguo tondu riria mekorire kiundu-ini ri mationire mundu ukimahimbiria niguo SYMO andu ni magite mundu ungimahimbiria ona kanitha ona matura-ini niguo gutiri mundu ura understand uri ungi nginya brother ye muciaranirwo brothers niguo tha icio gathie brother yaku akora heringia muthuri ara muone mama ndote eno ni Nairobi nima mau nimo nawe ni tondu wa depression niguo ukaingirira urefi ndakwira ukaingirira kwimena fangi ukaingirira fangi ukaripanaga niguo nginya hakwi mundu anyite mburi ani hakuhe akanyitaga ari agiri mundu ungikora ni atuika ngi tondu ni agabata wa hiki riu ri SYMO ni turiaria undu uyu muno ni gugutemera na mwiroreri na muthikiriria ti horo ngwaragia ndenda gukora kuri andu ire nima SYMO njemanitie na anake mararira ta ciana niguo andu a miaka 35 na nyambe go support hanini mutungatiri ona ni sorry ni gugutinia ri niguo njikire horo ucio hinya ri he muthuri wa njirire atiriri maundu maria ekirwo ni mutumia wake ri augire ndakenda kuona muhiki hando ringi tene na tene ureciria ni umwe agithie mwena uyu ungi ureciria ni umwe ti umwe riu gukurehere andu acio Ngai andeithia niguo na Ngai andeithia tondu Ngai ni araguteithiria unjethe tondu riri ona ndakorwo ndana kihiguka ri niguo ndiagite okawega ona ti kamwe ungiona ngigwetha muthuri niguo riu ri tondu ni njui my brother ndanaria ni ndiruo rwa huduma mbere ya Ngai ni ndi huduma ni ndiruo rwa tungata my brother tondu hinda riria ni Ngai anjitire ni ndakwirire ni ndari Sababoy Ngai akenjeta mwaka-ini wa 1994 ndiari kiene ndiari kirigiriro riu nikio nie kwa baba ri njugaga kaba okuo njugaga kaba njikare nja-ini ciake niguo ona korwo ndarahingurira ri niguo aiguage ndio nja-ini o ngiringaringa niguo ndio nja-ini riku riu ri anake acio tondu ni tuguthie ri na Ngai ni agututeithia muno SYMO tondu ni njukite na ogurio niguo uria Ngai ahete niguo ndarikia kugerera ruo ndikirima-ini niguo tathomera ibuku ria Isaia 61 kujire tuguthoma ria thimu ria thimu ni riega niguo na no riega tondu uguo no guo gukiri nigetha umenye uria roho wa Ngai anjirire niguo thiini wa Isaia 61 no to gwithoma o riu nigetha uigue atiriri nderirwo atia ni roho mutheru wa Ngai niguo hindi ria ni renda kuhana terenda guikarete kuoneka no ni yoneka ni tondu wa hinya wa Jehova Ngai amen
ekere weno yenda uthomere nigetha ri o hau kamuhari ka mbere niguo yes aterere roho wa mwathani Ngai ari hamwe nani roho wa mwathani Ngai ari hamwe nani ni undu mwathani anjitireirie maguta agathura ni undu Ngai anjitireirie maguta mutwe kana agathura andumite ndwarire athini uhoro uria mwega ta ndwara kahora my brother ni ndituragia ihenya ati andumite ndwarire athini niguo uhoro uria mwega niguo uhoro uyu kiugo kiu nikio kindongoragia na ndaheirwo ndikire maiguru iguru ria gukorwo ndagerera moritu maingi muno ngirwo nie to nginya ndungate toria niguo na nĩ ngwenda SYMO hatunyitire wega muno to nginya niĩ njĩke andũ deliverance to nginya njĩke maũndũ niĩ ngĩrwo nĩ Ngai ndakũhe rĩu roho wakwa ũthiĩ ũkahunjĩrie athĩni ohoro ria mwega my brother athĩni ti athĩni akwaga mutu ti athĩni akwaga irio nĩ athĩni athinikanie anyotu a kiugo oh my god na nikio ndakwĩra atĩ tanyitirĩra hau ndarĩkia gũkinya matũra to nĩ thiũrũkĩte rĩ SYMO ndirĩ na indo nyingĩ ingĩhota kũhe andũ acio no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda kĩndũ tũkarĩanĩra na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria anyita wega mũno nĩgetha ona akĩokĩre na nĩgetha tũthiĩ twĩra-inĩ ĩmwe SYMO akora anake arĩa rĩ unyitirĩre o hau rĩ niguo ũrathiĩ akorwo nĩ anake acio rĩ itũra akorwo nĩ rĩa kwanyu harĩa kĩhingo rĩ niguo ngathiĩ ngacokanĩrĩria anake acio niguo ngetha o mwanake ũmwe kana mũciĩ ũmwe ingĩra kũu ndĩrenda anake itũra rĩrĩ rĩ niguo tũrĩanĩre niguo nĩ hoke mĩgate ithĩti ithatũ na thonda niguo kana harugwo gacai niguo harĩa heo gĩthĩnjwo kaburi gagĩthĩnjwo mũkarĩanĩra aiko eno oti anake ũcio mwarĩkia kũrĩanĩra rĩ SYMO witũ ũkamahe gĩthũri ukamahe gĩthũri niguo na anake na airĩtu niguo ukamahe gĩthũri makarĩrĩra hau SYMO ũkaigua maũndũ ũkaruta ngacibu ũkaigua maũndũ waria mũndũ wambĩrĩrie kũnyua njohi nĩkĩ rũgano rũrĩa ũkũigua ũngĩ SYMO witũ thĩna wake nĩ kũmenwo kwao tondũ aciari amwe thaa ici maroya karĩa kena hinya niguo koguo karĩa getagwo Kariũki karĩa ka mũico kana karĩa kahanie ta karita rĩ gakarijectwo niguo rĩu mũndũ ũcio akagĩa meciria moru SYMO niguo angĩ SYMO witũ nĩ tondũ nĩ kureka nĩ gũtiganĩrio society ndikana na wanyita rĩu ũkaigua o mũndũ ena karũgano gake kĩrĩa gĩatũmire nyingĩre maũndũ-inĩ maya tarĩu ũmwe aranjĩrire atĩ nyina na ithe nĩ makuire niguo marĩkia gũkua akĩingatwo mũciĩ nĩ baba wao mũnini niguo SYMO tiga ndĩraririe na mwanake ũcio ndĩrakorire atũrĩte anorete rũhiũ rwa njora atũrĩte anorete rũhiũ rwa njora etereire baba wao mũnyinyi etereire ithe mũnini akoima Nairobi oke amũrĩkĩrie tondũ nĩ aiguaga ruo ona mũgũnda warĩ wa ithe nĩ moimĩririo bara hĩndĩ ĩyo mwanake ũcio SYMO witũ aregeirie aregeirie form 4 niguo tondũ nyina na ithe nĩ makua na accident nake ithe mũnini atake advantage oya mũgũnda ũrĩa amũigata maikirio nja marĩ andũ atatũ mwanake ũcio na airĩtu aya aranjĩrire airĩtu o mendagia kĩmwĩrĩ ndikana wanyita mwanake ndarĩ na gwa gũikara ndarĩ na kũ nĩ mũrebi mũru mũndũ ũngĩatuĩkire graduate tũreherwo atuĩke MP twĩ na andũ SYMO witũ matarĩ marorio nĩkĩ kĩmũrĩaga nĩkĩ kĩmũrĩaga twĩ na airĩtu marendia kĩmwĩrĩ ingĩkwĩra mũndũ aranjĩra maũndũ marĩa agereire onire handũ hanyue ndawa nĩngũkũrehere rĩu reke ngũhe kaũndũ kangĩ ndeherirwo na nĩ ndona rĩu raini ĩrĩa ũroka na nĩ ndona ona Ngai nĩagũtũteithia tũrute wĩra he mũirĩtu anyitirwo kĩa hinya nĩ mama wao anyitwo kĩa hinya nĩ mama wao rĩ rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ we ndangĩikara atagucĩtie bangi kana atanyuĩte njohi nĩguo meciria make matigakorwo me nomo tondũ ndendaga kũririkana ũndũ ũrĩa kiugo ũngĩaranjĩrire atĩrĩ mũirĩtu nĩguo anyitirwo kĩa hinya nĩ ithe mũciari nĩguo na ndarĩ era nyina na ndarĩ era mũndũ nĩguo mũirĩtu ũcio ndarakorire agĩtirania itũra rĩtagwo Gĩthũrai oye ndukana wanyita aranjĩra we nĩiguaga ena ruo ndarĩ ona mũndũ ũngĩmumbũrĩra SYMO witũ tondũ Ngai nĩegũtũteithia
andu acio ngimarehe metha-ini o metha-ini wambe omonie wendo tondu Ngai aranjirie ati andu aria mekwenda kuonio wendo tondu kihunjio thiku ici ri ni kia cieko kihunjio thiku ici ni cia cieko SYMO ona ngitindukira mundu ni arathi Sayuni kana ni arathi matu-ini SYMO arenda kwamba kuigua atiriri mwana wake ri egwikwo atia egwikara ku kana wanyita riu ri airetu acio kana andu acio macemania ri macemanagia mari airetu ta 5 mahanainie mitugo magaikara kanyumba gaka SYMO andu acio gutiri undu matangika no morage arume no meke yundu ni andu athinikanie matire na kirigiriro muritu ucio anjire nie baba nyitire kia hinya niguo kiundu kiu gigitura meciria-ini ma muiritu uria ono kana Nairobi magicagie herera ithe raini yo ndiathirire niguo koguo akimena arume agana arume mahana saitani nikio SYMO witu muiritu aroya kahiu gathecanga mundurume mukarigwo nikigwathie nikio rona mwana kioroya kahiu gathecanga mutumia kindu gitagwo itherukiro ria mwana uyu kana kindu gitagwo background ya mwana kioyo ina matuhuhu niguo ina matuhuhu very true ndikara wanyita riu ri roho wa Ngai wira wa Ngai ni muingi my brother wira wa Ngai ni muingi niguo tarthikia hau tondu uguo niguo Ngai akirire hi reke njuge atiriri andumite ndorire atheni uhoro ria mwega ngomiririe aria makuite ngoro ngamenyithie andu aria manyeriretwo ati ni marekererio kiu nikio kiugo kiria Jehova Ngai ahe kiu niguo nduraga nakio niguo ndaturaga nakio no nie ndaheirwo kiugo kiu ni Ngai ndikire maiguru niguo thutha wa kuria Ngai nie SYMO ndigukũhitha nie ni ngereire mbara nditu miaka 30 utungata-ini mbara nditu nginya ngoria Ngai urenda njoke na thutha kana urenda atia yes SYMO yakinyaga handu ru ukarigwa atiriri ni nie ndahitirie kana ni mami kana ni baba kana ni uwi riu ugakiuria nini inaendelea na ndakihonokire mwathani riu no Jehova akorwo hena utungata arathondeka thiini waku nginya hakuhi wona ta wokire thi na mahi nginya hakuhi njuria atiriri kai gwathiri atia riu ri uguo niguo Jehova andeithirie na ningithiete na nithiete SYMO ngomiriria anake acio na ndakwira ndi mbere ya Jehova Ngai ni mathiete Ngai amateithĩtie na ni ngwenda Ngai atuteithie SYMO na ni ngwenda Ngai atuteithie tu tondu Ngai ni akurathimite SYMO na ni ngenaga na ni ngenaga no ndiraigua ndi na thiri itari guku guku ni ndiraigua ndi ona thiri muingi muno na tikika na ki tondu chano ikiri nyingi kana tiguo my brother no hari Ngai erekagiriria mundu akamwira haha niho ngukwariria tondu tiguo the Ngai angikwariria na Ngai ni akenaga akinjadia ndi handu ha riu ngitumitwo ngahoreria ngoro iria thuthiku ona acio mohetwo ndimamenyithie ni mohoretwo thiini wa ritwa ria Jesu SYMO witu ndo ngiona ti mahoya maingi marenda andu acio na ndirahoya nao kirigiriro mwihoko kumuonia wendo my sister Ngai ni akwendete my brother Ngai ni akwendete that is our boy ngariria andu acio tukanyuithania nao gacai akorwo ndi no hotire to tukiria kaburi andu acio meitura igi mari anake ta 40 ri kana 30 ri SYMO kaigua maundu ukaga gwitikia koguo iyo ni hundu mere Ngai akoretwo ahete iwe ngi nayo ni turiaria ni ya thibitari tondu ona thibitari my brother kuna kuo kuhana uguo no ni ndikwira tondu andu aingi mathinekanagio thibitari matigaga maikio kuu na gutire mundu ukamarora ringi ona ari tunda ona ari ki aingi makuaga mena ruo ruingi muno thibitari cio urona aingi makuaga mena ruo ruingi muno tondu ndagitari ri wira wake ni aguthece cindano ndakwenda kumenya uroragwo no kana wathecwo wi muhutu tareke nyambe kwenja ngwire SYMO kaundu kamwe tondu na koma thibitari ndagitari ndari thina wakana ni urire ndagitari we guthecere tingano athie iyo ni raini yake kuguo kana warikwo ndawa ta 500 wi muhutu baitho yo na rekio ndo mwinukaga ini tondu ukiuri ukora mundu orite na gatauro ga thibitari gukua brother Ngai tondu riri ndagitari ti uru wao ndangihota gukuria kana ni urire SYMO na no ko nginya ndurahota kwa utakiui riu we mwenye ni okaitha ria kene ria kinya gwikire ndawa akuringe ndawa bogothe akugenda wata ithatha
ndaringagwo ndawa yo ngabogotha riu ri tiga ndari na andu manitikagira kia riu maundu macio nimo Ngai ekoretwo akindeithia na nimo makoretwo magithie na mbere riu ri reke ngiumiririe mwiroreri we reke ngwire mutungatiri nona raini yo ru ugerete iyo tuko ni tukuruta wira wa ni ndona twina wira turabatara kuruta muingi brother na ni tatufirite handu nginya guthi ku nona nginya ku kwa muguka nyumba icio ina story niguo nona ku njohi-ini icio ndakwira SYMO niguo tondu nie ndire ndakorwo nduka kuhinga andu aya a Ngai ni mekumenya amen kiria kirite anake yao niguo kiria kirite mbari ciao niguo tondu communication na wendo ni wagire ungiaturagiragwo muru wa nyukwa ni muru muno ungia UK kana America niguo aturagirwo maina gukuri ni muru muno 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 maina agituika kindu kiuru akihakwo ndoro akiona ndari kwa sister yake ndari kwa nyina ndari kwa muhunjia ndari kwa mburi na ndari kwa ruwa ni njagatha ni muru jugitindo kimwira tiga njohi ri ndangitiga arabatara kwaririo na kuheo handu arabatara kuonio wendo SYMO arabatara kuonio wendo tondu ona ithuĩ mandĩko maraiga atĩrĩrĩ tũhetwo guo nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha koguo nĩ tha cia baba itũtũragia tiga nĩ tha SYMO matũngĩra hinga kĩguo gũkũ Ngai kore cia twarĩ na ũndũ ũngĩ hatirĩ SYMO nĩ gĩthomo kana kĩ nĩkĩ ithuĩ tũngĩrahĩra hatirĩ ndũĩ andũ nĩ makiugaga irienda rĩu niĩ tani apostle kahonokire niĩ itakĩrĩ kĩndũ ingĩrahĩra ati ni ndathomithio ati akandu tiga ingire ndagĩtarĩ baba gĩtonga ingire ndagĩtarĩ ningire kuwa ingire waki ũngĩhingagira maĩ na mũtaro niĩ ingĩacinirwo tene gũcinwo Njehere tondu ndacirĩirwo ũhoro ũcio warĩ mũthiru tũthome macakaya tũgĩthiĩ na mbere haha nĩguo tũthome macakaya rĩrĩ Oyo macakaya 3 okay etini ndi nawe umuthi bari wa 57 no haha macakaya 3 tuambiriria ngoro ya mundu macakaya wa 57 ni urokire hakuhe nanie ndagukaira amen urakĩnjĩra ndige gwĩtigĩra nĩgũka Ngai okire hakuhĩ na ithuĩ my brother hindi ya twamukaire na nĩ ndenda mwĩroreri wa channel ĩno ya SYMO K nĩguo uyu uraira thakame uyu thinikanĩtio nĩguo uyu kwagĩte mũndũ ũngĩmuoera thimũ nginya andũ anyu othe ini subua na ndiũ nĩ kĩ andũ wa mũndũ mambaga kũmena mũndũ nĩ oru thĩna wa mũndũ nĩ oru nĩ na kaba SYMO yetu toyaine umĩte Nyaikuru ngoima Mũrang'ai nĩguo gwaku no njũkendie nĩma no brother yaku ĩngĩingĩra ũguo wonaga andũ othe nĩ matĩtia gĩthithi o nĩ aremirwo na wathiĩ kwayo kana hihi mũirĩtu ũhikaga akiumaga no andũ matiũĩ thĩna he mũrarĩrire my brother aikĩte mĩciĩ na anyitĩrĩrwo hau no ndathi ararĩra aranjĩra nyima nĩ nyendete kĩhiko na niĩ gwitũ andũ othe nĩ mamenire tondũ mũciĩ ũhikĩte nĩ wakana o kũndũ ndathiĩ ngoima SYMO no ngĩtĩkĩra kũhikaga gũkũ na gũkũ ta mũgũrũki gũtirĩ ti mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya ũyũ mũndũ arakĩenda Ngai no family ndĩngĩmũ understand arumagwo nginya nĩ itũra gĩcokio mĩkebe nĩ mĩingĩ anga kwĩ ikombe anga andũ maragara gũtirĩ kiugo aranyitha rĩu mũndũ ũcio nĩkĩo twĩna andũ aingĩ mareita nĩkĩo twĩna andũ aingĩ mena depression no tũtira understand macakaya roiga atĩa Jeremia agĩcakaya roiga atĩ macakaya 357 nĩ ũrokire hakuhĩ naniĩ amena ndagũkaĩra ũrakĩnjĩra ndige gwĩtigĩra nĩ ũrokire hakuhĩ naniĩ ndagũkaĩra ũranjĩra ndũtige gwĩtigĩra na rĩkorwo mwĩroreri wa channel ĩno ũkinyĩte mũico na agathinĩkanio wĩna maithori wĩ handũ wĩna ngacibũ gutire mundu ngikwoeraga thimu tikasi ni ciaku ti tata wanyu kwanja tata wanyu arona hana ngoma andu anyu magutwirire nginya cira ati niguka ndiragiukire hariwe riria ndirakinyite muico na uranjira ndige kurira SYMO ndina ndumiriri njeru ati andu aya matige kurira Ngai witu ni wo moi na nie kumambararia thiini wa ritwa ria Jesu tondu ndoka kuhonia nguraro cia andu maguraritio SYMO matari mona mumahoreria maturaga maikagerio mahiga ona angi magatigirwo irumi iyo gakua na thina
thina ndugeteithia tondu thina ni utumaga mundu amenwo SYMO thina wanatuma andu mamenwo wonekaga wendo andukirie watukirie uguku akiri ndogo watukirie mundu no oratumire Ngai anjete akiri ndogo mundu ndaiguiterwo ati uko na akiri ndogo kama sabuni ya roji tarikia hau mundu wa Ngai niuroire cira wakwa mwathani amen na urakihonokia muoyo wako na urakihonokia muoyo niuroire cira wakwa tondu ni tutwireirwo macira my brother niguo ni tutwireirwo macira niguo ati ona mundu angiona namba yaku oigaga tigano ndagateithika no uthumbura ni guthumbura no gukomba madakwira ati ni tutwireirwo macira ni itura ni tutwireire cira ona sifo oigaga sifo nginya sifo hagwitu atutuagira cira tutehiti tondu SYMO ni ndirakora na kiacio anake marohwo tu anake marohwo tu ndikana no wanyita tondu ni matwireirwo cira ngukwengeio ona iyo ni mundu wa miru gukerwo ni Kamau ndikana no wanyita gukerwo ni mwamirora gwa Kamau ndirakorire mwanake ungi ukinyithagio makinya itura ria iyo SYMO witu ono kanira iganagira hau kinya ha akamenyo ni woyo iri ndukiona ona ikinya tondu ni atwireirwo cira ni muru na agitwirwo cira ni muici mundu uyu ndangitetera SYMO mundu uyu ndangitetera nyina araikara kanyumba karagwo guo kanyeki koguo ciana ciake ona kona ucio ho ciothe nginya cifu ndangimuigua nginya cifu ndangimuigua tondu ona cifu arakuigua gikorwo wena kindu ukuigireire niguo koguo SYMO tha ici ngienda gukuohithia na nguigirire cira uyu nie no kuigirira na njuge ne divairo no wanyita mwana niguo no wanyita mwana na ni uguo twina na KG industry ya kuria manyitetwo ne divairo no witu goka ni mubungi uri kugoka ni president uri kungi ugoka aturutere ciana citu nani atakuja mutinda mukiuga gabiso ni 2030 igaikarwo ni nugui kane andu lazima tufikirie my brother ithuothe turehia riu haria tukinyite ati ndakwira nyamu ciroragwo gukira andu wata nugu itiroragwo muno uroraga nyamu umenye urare thiini no mundu my brother ni andu igana matwireirwo cira ndeto ino ni serious muno niguo kurwo andu manyita na roho matige kuona apostle kahonoki mone ndungata enge Ngai ararehire gitiini giki niguo ethini giki my brother niguo kabatwage maundu maingi na tuhoe Ngai ariukie ruciaro rwitu my brother ariukie ruciaro rwitu na reke njiri andu ahatiriri tondu haha ni uhete hinya ona hawe ati thina gutire kundu tangirarire niguo thina gutire kundu tangirarire no Ngai tuiguagira tha ona ngikorwo urathi na ndege niguo ndui mundu no one ati mimi niko sawa ndakwira ugitua cira witwire ugitua cira witwire niguo tondu no twire ciana ciene no twire ciana cia muthini no nduwi we woima thi cia kwiga twika ki nima na we niwe watwire cira uriku ukiuga ciana cia tuhi ciuragagwo ciire tu ciekagwo na no we niwe watwire cira ucio nikiukirwo tua cira witwire tondu nduwi rucio rwaku brother nituguthie macinani wira ni muingi wone ruo my brother tuguthie mathare ni muingi ore korogoco umake uriguo kai kurathi atia nigetha umenye apostle kahonoki kiria giatumite ahihinywo niguo Ngai kiria giatumite ahihinywo tarikia hau kauga atiriri ni uronire mauru maria njikitwo ku mwathani ni uronire mauru maria njikitwo mwathani uragitua cira wakwa na kihoto uratua cira wakwa na kihoto ndakwira Ngai ni aranjirire my brother niwe ugutua cira wana kiaitu na iretu na weterera ona Ngai agwika andu aya gutire mundu marumbuyagia niguo andu aya gutire mundu umarumbuyagia tha ici riu ni uronire na ni tukwaria haha atongoria itu riu ona korwo tutiria siasa ni uronire riu gacira karia magerete gagwita andu a mungiki ni matwira cire kana matina matwira ni matwira SYMO witu tondu wi mugikuyu ri na hau ukinyite ndukinyite ni urimu ri andu a nuru waikara thi nao amorie thina wao gutire viongozi wako wapi mario guku andu atiriri kanua kau karaikio guku ri gatingituguna SYMO ni ngwiraga na ndigukuhitha tha ici na ni uru muno gucoka na hau niguo no ni ngucoka nigetha umenye ura ndirenda kuga nie hindi ria ciana citu cioragirwo ati ni cia mungiki nie muranga ndathikire na kengenoga
ndari o muhunjia na no ndikurehera mutumia haha orageirwo anakeri umwe ari form 2 no rio ngari form 4 ni ndia support mehia no ne guikara thi ona Isaya mweroiga ukai tushire Ngai no uroiga tushire niguo Ngai agikorwo Ngai ni aranjeta SYMO tushire ni ri niguo de mundu ri niguo uyu no tangeikara thi tushire no gaikara thi nana keitu mashire tondu andu aya marenda guikara thi nao mashire niguo unjire mwana wa form 2 oye atia mwana wa form 4 oye atia na mutumia ucio ndari ciana ingi ndari ciana ingi niguo mundu retwo SYMO thaici mutumia ucio tondu muthuru wake ni ahurukite aturaga arira gatarakeri uria waninirwo ciana ciake kuria rama ati ndari undu ngiangika no anake ni mahurirwo rithathi kuria kienda gia kangima aikorwo ndu maranyita gwakuire kindu anake 25 utuko umwe te amwe tondu riri tareke ngwire SYMO anake cio no mangira hikania riu anake cio tige kuo kia makinyirire ni ngoma na kwaga mundu ungiikara thi nao riu nio mangire atongoria thaici turaye nio mangira andikana mawira riu nio mangire SYMO omuthi ona no korwo nio mangikite maundu nio mangira andikana mawira tathikiriria SYMO witu ni tondu ni matwirirwo cira no gutire waikarire thi nao akiuria atiriri ndathie kurira na anake agwitu Murang'a ni gitonga kiriku kiana thie koya rori gikaheana kiacio wira ni gitonga kiriko kia Naikuru kia naingira andu bathi mukuga anake acio ni aici niguo kugwo wira uria munene kuga atiriri nie ndingiandika mugikunda kanjie na ithuĩ mathiko ma Gikuyu ri ni tuguthikananga na ithuĩ njera ri ni tugukorwo turi ingi my brother thina-ini wothe ri kurituikaga ni Kamau ni Irungu na ni John ni mundu retwo Maina nginya ruriri ruru rungi rugaikara rukimenyaga inyuĩ ni mweremirwo hamujijui na mujerewi nima kugwo nginya muthigari wa ruriri rungi ariringaga Mugikuyu tegukua SYMO kuhinde kibande giaku kingionekire umite Murang'a ukarara thero ndie kana no geterero kiumite tu kumenyo tu umite Murang'a kuona kibande giaku kiumite Murang'a we ni mwizi niguo gutingemenyeka we wi muici niguo kibande gia Murang'a Mugikuyu Kamau na Njoroge aciakire ici niguo tondu mutire muteteri mutire engiuma ku niguo riu horo ndiraria ndie kana ndiratuhuka ingituhuka my brother urari uria kwagirire no kinjire tondu ihinda riguka mutigukorwo na ruciaro niguo na riu iguaga ati kindu gitagwo ruru rwa njauri ruturaga na njau ituraga ni turi niguo na ruri rutari njaru ni guthira wikaga atia ruthiraga my brother niguo kugwo ndenda kuga atiriri kana no twe ciugo tumete mungiki tumete kamjesi tumeke atia ithuĩ turi atongoria na hunjia na ithuĩ turite niguo na twita aciari na ithuĩ twikite atia na ithuĩ turigitwo nikio kiugo kio igatiriri ha my brother kio igatia hau niguo yauga atiriri ni uronire mauru maria njikitwo mwathani uragitua cira wakwa na kihoto ni uronire mauru maria njikitwo Ngai uratua cira wakwa na kihoto tondu kwina andu matangihota gwitetera SYMO kwina andu mundu arathi guoko guo nginya igoti-ini akoiga my lord jaji akorora uguo uri uhutite niguo karigwo niki uramwira we ni wanyita ini ndiona jaji mwiri-ini ni ararora mundu ri githithi SYMO mundu muhutu na mundu utari wira ri ni uramuona we ukamenya jana ina ini tiga ini mundu cio ni muici ni mwikuirwo niguo ararugama na kamundu uguo karageria koya guoko guo my lord no menye nginya ni gathukitie gathitetie githithi kuhuta ni kahutu ona tagekara karurugo kahana kimino rĩngĩ nĩ kagwĩte gakaringwo kena thũngũ gakiuma mũtĩ igũrũ rĩu kahana gakirimi kana kirimino koguo jaji no nyende mathikagĩrĩrie guoko gekerwo top we ona ndangĩaria onaga andĩka ũguo ũamenyaga nĩ ũhũ maica akinyio kamĩtĩ akamenya nĩ ũhũ maica he mwanake ũmwe wanjĩrire atĩ athiĩ kamĩtĩ nĩguo athomeirwo ndũthomagĩrwo kũu ũtakiui thigari nĩ cikwĩra ũrangĩirwo atĩ arangĩirwo nĩ thigari tabote agĩtwarwo kamĩtĩ na ndarĩ maũndũ ekĩte nĩguo rĩu akinya kamĩtĩ nĩguo erirwo wewe wa njĩra ya maica rĩu amakire no anyita ecirĩge nĩ mĩeri ĩrĩ kana hihi nĩ erwo nĩ ohorwo tondu nĩ mũhutu
nĩ mwĩkũĩrwo nena thĩna na rĩngĩ nĩ akĩnyuaga rĩrĩ tũkombe koguo rĩ mũndũ wa tũkombe no akĩmuona maitho rĩ ndũĩ no maibuka ũndũ nĩ ũndũ wa tũkombe nĩ ũranyita akona tarĩ bangi ĩno nĩ bangi nĩ mũragani criminal njũru mũno ĩno kwanja kũrangĩrwo mũno ũgakora arangĩirwo ũguo nĩ wanyita na akamenya nĩ muohe maica kamĩtĩ nĩkuo mamenyagĩra tondũ ageririe kuoya ngoko ũguo nake no kwandĩka tutirakiuga mehia nĩ moru my brother watuanie rewe huduma ĩrĩa Ngai aratũhe na ĩrĩa Ngai araheire nĩ kũmĩrĩria ngoro ici itanakinya njera itanakinya ruo-inĩ SYMO nĩ kwaria na ngoro ici my brother tondũ ndaigua Mũrang'a gwitũ he mwanake woraga nyina thaa ici ndathoma habari niĩ kwĩ news ingĩ nĩ iteroragĩra itũmaga njigue kũrarakwo nĩ wanyita he mwanake woraga nyina ati maroranirie tu irio hau Ngai ndũnandigĩria irio rĩu ũcio nyina nĩ athikwo mwana nake nake nĩ oragwo thaa ici nĩ habari ya ũmũthĩ kũrĩa gakũrũ oragwo nĩ andũ ũtangĩgĩtigwo kũrĩa Mũrang'a maragwa yes news cio ũmũthĩ nĩ oraga nyina rĩu rĩ SYMO wĩna roho wa Ngai na wĩna maitho ma kĩroho nĩ ũkũmenya haha kĩndũ kĩrarĩ kĩngĩ nĩ ma SYMO mwana kũraga nyina ti ũndũ wa kawaida na nĩwe aciari itũ makua twarĩrire ona ũmũthĩ no tũrĩraga mandakwĩra ũcoke wĩigue he mũndũ ũngĩ nĩwe wahurũkia nyina Ngai nĩ ũranyita koguo nĩ ũkuona haha rĩ hena kaũndũ gatarathiwe ngoro ta ĩno nĩrenda kwarĩrio anake matanakinya rũrĩrĩ rwitũ rũtanakinya haha rĩ nĩ hagĩa andũ megũkĩra nĩ hagĩa andũ megũkĩra my brother nĩgetha stress ici thiĩ pressure ĩno thiĩ depression ĩno thiĩ andũ a magĩe thayũ tondũ thĩna wa andũ aya nĩ ndĩraririe nao rĩrĩa makinya mũico no nginya manyue bangi no nginya manyue kumikumi no nginya mekĩre ndawa haha nĩgetha megĩkĩre rĩu baki no mũndũ ũcio nyamũ ĩyo nĩ ya kũhitha maũndũ marĩa aragerera nyamũyo rĩu na ithuĩ tũtionaga marĩa aragerera tũtionaga rungu tuonaga kĩrĩa kĩoimĩrire na nĩgetha kĩndũ kiumĩre he kĩndũ kĩahandirwo waru ndĩngĩkũria no nginya handwo na hakorwo atĩ he kĩwaru gĩthĩinĩ wa rungu rwa tĩri koguo rungu rwa tĩri rĩ rungu rwa metha SYMO rĩ nĩkĩ kĩho no nginya hakorwo he kĩndũ rungu rwa metha ũndũ ũyũ waumĩrio nĩkĩ amen na mangĩona ti magongona mangĩona ti magongona aca kũngĩona nĩ kwarĩrio kuonio wendo ti andũ othe aroge ndũrĩu twambĩrĩria merogwa ni bangi na merogwa ni bangi na merogwa kana ũkerwo ũcio nĩ thĩna wa kuma kwĩguka ũcio nĩ kĩmũciĩ yes maũndũ macio nĩ mathiaga na mbere no ũma na kĩhoto ti mothe ti andũ othe aroge brother ti andũ othe aroge angĩ marenda kuonio wendo na matwarwo riri-inĩ wa Ngai tondũ ũguo nĩguo kũrĩ marĩrio macoke mahoerwo andũ acio SYMO no mekũgĩa na mĩthingi koguo nĩkĩo ũmũthĩ Ngai anjerire njuke njarĩrie ngoro tondũ SYMO witũ ndakwĩra mbere ya Ngai andũ aya maratwĩrorera haha to mbeca marenda andũ aya to wĩra marenda kana kũhika aingĩ nĩ ahiku kĩhiko kĩu ũrathiĩ ũkiuga nataka bwana ĩni kũrĩa ũikĩte thate no ndarĩ ona thayũ ĩni aingĩ nĩ maratwara ngari icio mũndũ na uniticie ngari rĩu kũrĩ menacio no matikomaga nanyita uniticie nyumba ukiomba rĩu kũrĩ wakĩte nginya furati no ndarĩ thayũ ndakomaga tondũ ngoro cia andũ Ngai aranjĩria nĩ thiru kwĩ mũndũ wĩna makari no ndamaingĩra ndarĩ kĩndũ na ndangĩenda ũndũ ona arĩ kwanja arĩ ya ngwacĩ cia mũcamũro kwanja anyuaga turungi nĩ ta gũteceka turungi ũtarĩ cukari na ti kwenda nĩ ngoro kũinama SYMO ngoro cia andũ aingĩ nĩ nyinamu ngoro cia andũ aingĩ nĩ nyinamu thaa ici tũraria nawe kĩrĩa kĩingĩ mũno nĩ ikuũ cia pressure thaa ici tũraria nawe very true na ikuũ kũrĩ andũ membĩrĩra-inĩ thaa ici watuĩra tuĩria nĩ answers nĩ pressure na nĩ maũndũ anangĩ kwĩgĩra ngero nĩ wanyita roho wa Ngai aroka aranjĩra thiwĩre ngoro cia andũ aya ngoro cia andũ aya nguraru ta nĩ tũthome Hosea na ibuku rĩu no nĩ ndarĩandĩka ibuku rĩu nĩwarĩandĩka nĩ tũrĩthiĩ na mbere na rĩrĩ na ũhoro ũcio wega hau hoima kũguzaguza nĩgetha ũkĩmenya kũrĩa ndakiũrĩire ĩndũ akĩona kũrĩa ndorĩire kũu nĩkuo ndorĩire Hosea mweri ta gĩthome
Andũ maroiga atĩrĩ ũkai tũcokerere Mwathani Amen. nĩ atũgurarĩtie no nĩ egũtũhonia Ngai witũ kwĩna nguraro. My brother kwĩna nguraro. Nĩguo Kĩrĩa gĩatũma ngwete andũ othe nĩkĩ? SYMO thaa ici mathĩna marĩa mekuo maigananĩtie andũ othe ũndũ ũmwe ta magego ma njaũ. Okay. Mathĩna marĩa mekuo to mathĩna ma ng'aragu, to mathĩna ma kwaga wĩra, to mathĩna ma kwaga kĩhiko, nĩ mathĩna matahanaine. Kũrĩ ũrenda kĩhiko na kũrĩ ũnogetio nĩkĩo. Twĩ hamwe. Kũrĩ ũrenda mbia no kũrĩ wĩna cio no ndarĩaga. Kũrĩ ũrahoya ake ang'ang'anĩte. Nĩ kũrĩ wĩna yo na ndaraikara nĩ gũthiĩ gũkomba. Athamire tondũ ingĩraga nyũmba ĩyo SYMO ĩhana mwaki. Nĩguo. Nĩ wanyita. Aingĩraga nyũmba ĩyo ĩhana mwaki. Andũ aya nĩo twĩna waingĩ. Andũ agurarie. Nake Hosea akiuga atĩrĩrĩ, ũkai tũgĩcokerere Ngai witũ. Nĩ tondũ nowe ũngĩtũhonia nguraro iria twĩna cio. Icio tutihangĩtio. Ti maũndũ maingĩ SYMO. Andũ nĩ megwĩkithio macrobatic. Andũ nĩ megwĩkithio drama. Biũ nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora kwa mũganga kũhana ũũ. Ũraini kwa kũhinyĩrwo mbũri kũhana ũũ. Shakahora kũhana ũũ. Wodi ĩhana ũũ. Kwa Nabia Mbari kũhana ũũ. Andũ maikarĩte hau nĩgetha aigue raini yake. Na ti kwenda kwa andũ aya. Ti kwenda kwa andũ aya. Ngai arandeithire nĩ ngũrũ ciao thiru SYMO. Reke ngwĩre mũndũ wĩna nguraro. Mũndũ wĩna nguraro. Ndarĩ ũndũ angĩhota. Tondũ andũ aya nĩ kũgurario magurangĩtio. Nĩ mathĩna na nĩ moritũ. Na nĩkĩo nake Ngai aranjarahũrire. Ihinda rĩrĩ nĩgetha twaranĩrie na ngoro cia andũ aya na arahe ministry ya ngoro iria ndihangie. Brother, ya ngoro iria ndihangie, ngoro iria thiru, ngoro ciagĩte kĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũrarĩra gũgatuka, mũndũ ũrahoria thimũ akome, mũndũ ũtarĩ kĩrĩgĩrĩro, mũndũ wathinĩkanirio. My brother, mũndũ watigirwo nĩ mũthuri akĩona thĩ ta yathira. Biũ ndarĩ ũndũ ũngĩonaga. Ena depression ona ndethambaga. Niĩ ndatigirwo na gũkĩhikanio. Rĩu mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ nĩ atigirwo na gũkĩhikanio na athiĩ kanitha-inĩ ĩkamwĩra horera Ngai horera ndĩraroka. Nĩ wanyita akanĩmwo nĩ nakũ gũgũthiĩ. Ũngĩatigirwo nĩ mũtumia agĩkinya mũico agĩthiĩ kwa macohi ndarĩ kĩndũ anyitaga SYMO witũ. Andũ ta aya nĩo Ngai aratũmire anjĩte atĩ nguraro icio menacio Ngai nĩ aramohonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũrĩkie. Nacio rĩngĩ mathi kanitha-rĩ ũyũ mũthuri wake amũtigire gwathi kwa njohi-rĩ rĩngĩ ahunjia arĩa twĩnao mũtungatĩri na tina ũru-rĩ we ndangĩoya ikinya rĩa gũthi kwarĩria mũthuri ũrĩa wĩ kwa njohi amenye atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩatũma athiĩ njohi-inĩ. Rĩu-rĩ ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Niĩ nĩ ngũhoya Ngai tondũ nĩ ũĩ nĩ njugaga ũndũ na ngeka. Na ndio mũndũ kũngĩ nĩ nemagwo na kũngĩ ngakĩhota. Niĩ nĩ ngwenda mũno kwaranagĩria na ngoro cia andũ aya. Nĩ ngwenda mũno tondũ rĩrĩ ona ingĩmwĩra arute sadaka kana arute gĩcunjĩ ndinateithia ngoro yake. Gĩcunjĩ nĩ akũruta hau ũrakiuga ha mũhunjia tondũ nĩ mũhunjia ũkwĩra werutĩra ũndũ gĩcunjĩ werutĩra ũndũ igongona werutĩra na ti ũru tũtingĩrũa na ũndũ ũcio no kwarĩria ngoro ĩyo. Ugahe kũndũ kũrabatara kwarĩrio. Kwarĩria ngoro ĩyo kũmĩhonia SYMO. Ta mũndũ ũcio ahũrangĩtwo agĩkorwo njĩra-inĩ akiuma Jeriko hakĩgĩa na anabii makĩhĩtũka njĩri Ngai makĩhĩtũka no hakĩgĩa mũsamaria mwema akĩenda kũmenya thĩna wake. SYMO nĩ wega gũcokaga makinya merĩ thutha ũkamenya thĩna waku nĩ kĩ, shida yako nĩ nini. Andũ aya makona gĩthũri SYMO witũ mangĩrĩrĩra nakĩo gĩthũri kĩu-rĩ makĩhoke gĩtikamatware nduma-inĩ mamene Ngai makĩria na memene mũno tondũ rĩu harĩa andũ makinyĩte SYMO nũona harĩa andũ makinyĩte andũ nĩ mekwĩmena na mamene Ngai na mamene kanitha. Nwanyita na ti Ngai mũru na ti kanitha mũru, maũndũ mau nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Koguo mũndũ nĩ agũkinya handũ iga atĩrĩrĩ handũ hathiĩ kanitha-rĩ kabathiĩ ũgo-inĩ. Ndikana wanyita nĩ tondũ athiĩ harĩa ndarĩ thayona. Ta tũrĩkĩrie na Ngai nĩ agũtũrathima. Ĩkauga atĩrĩrĩ tu maigĩre o maigĩre tu reke tuge nĩ tũgurarĩte no nĩ ma nĩ egũtũhonia nĩ tũtihangĩtio
no nĩ egũtuoha nguraro citũ Ngai witũ mũthĩ Ngai ũrĩa ndũgamaga mbere yake SYMO rĩ na Ngai ũcio ndungataga rĩ na Ngai ũcio ũraheire ũtungata ũyũ rĩ ndahoya ihoya ahonie ngoro cia andũ aya ngoro ici ndihangie akũhĩtũkĩra channel ĩno angĩkorwo moka nĩ marĩhonaga angĩkorwo mũndũ ũkaha arĩ maithori make nĩ marĩthiraga andũ aya marothikĩrĩria channel ĩno andũ aya maraigua mũgambo ũyũ ngoro cia andũ aya irohona in Jesus name hatarĩ mũganga hatarĩ pastor hatarĩ mbũri mahinyĩirwo hatarĩ kĩrĩra gĩa kũmate hatarĩ kwa ngoma Ngai aromaiguĩra tha tondũ iga nĩwe ũgũka kũhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na SYMO Ngai ndonaga kĩrĩma kana akona nduma na gũka kwa Jehova rĩ nĩ gwa kwĩhokwo gũkĩra gũka kwa rũcinĩ niĩ no ndĩre my brother tarũ niĩ ndĩ mwaka itarĩ ndoka haha kĩũndũ ndĩ mũndũ na no ndĩre SYMO no ũtĩre no Ngai ndagatĩra Ngai ndagatĩra o ta ũrĩa thaa ici gwatuka wĩna ma no gũgakĩa gũka kwa Ngai nĩ kwĩhokagwo gũkĩra makĩria ya ũguo na ndonaga kĩrĩma kana nduma na ndaroraga mbarĩ mĩhĩrĩga ndageraga gwa cibũ ndageraga kwa mũrimũ wa mathabu ndahũthagĩra ma protocol mau ndarĩ maũndũ endaga ndarĩ any document Ngai arakũria oiga nĩ ũgũthiĩ America akũhonerie kuo no ndege gũkũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aige gũkũtwara Nairobi ũgacĩrĩre kuo noguo egwĩka ngoro ĩno ĩrohona ruo rũrũ andũ aya magereire tondũ SYMO witũ andũ aya mena ruo aingĩ makuaga ndawa na bagi aya tũrarĩria wewe unaona watu warembo hapa wewe unaona watu wako na V8 hapa wewe unaona andũ maikaraga mũthaiga ma brother wewe unaona andũ me UK ndikana wanyita unaona andũ mena thuti tani no aingĩ mena ndawa iria mameragia ndagĩka na ithaa ingĩ imeragio na iria ingĩ imeragio na ũcũrũ ingĩ imeragio na cai ni ũrũrũ wacio ni wanyita ingĩ citũraga fridge ingĩ cigagwo fridge nigetha ihũrwo nĩ kĩũndũ na watuĩria SYMO mũno tikorogwo nĩ ngoro cia andũ aciagire mwĩhoko nĩ ngoro cia andũ aciagire kĩrĩgĩrĩro maũndũ marĩa SYMO ndonete niĩ korwo ndiarĩ na Ngai niĩ rĩu thaa ici ingĩathirire tene na Daudi akiuga atĩrĩrĩ tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena wakwa rĩ muoyo wakwa ũngĩrĩ mbĩrĩra-inĩ ningeenda tiga gũthaka na kũhũrwo ha mĩtambo-inĩ ũkahũrwo ũkarumwo nĩ andũ ta 1,000 Ngai ũkarumwo niĩ ndathoma message ngathi toro itarĩte ngoria kaĩ Ngai gũthiaga atĩa nginya mũirĩtu ũmwe ũkoragwo UK niĩ na ndimũĩ nginya mũirĩtu ũmwe ũkoragwo kũrĩa ndiĩ kana akorwo America kana akorwo nakũ agĩthambia indo nĩguo egwake akĩrugĩra mũrũme aiga mũthĩ ndĩrenda gũthambia indo ngĩmũhe ũhoro wa Apostle Kahonoki akoragwo UK niĩ ndimũĩ na nĩ mũrata wakwa mũgeithie wa mwana nĩguo mũgeithie nĩndĩramũrekeire hau aheane ũhoro wakwa wa kũnina nĩguo SYMO hĩndĩ ĩyo rĩ ndagĩka ta ĩyo rĩ nĩ gĩkuũ kĩnguhĩrĩirie nĩguo nĩ ngerekano ndĩraheana ona ndirĩ na thĩna na mũirĩtu ũcio no ngerekano tũraheana na nĩ tũmwendete no nĩ ndakĩmwĩroreirie amenye nĩ ndamwĩroreirie tondũ rĩrĩa mbara cioka SYMO rĩ twage mũndũ ũngĩtũhe mwĩhoko twage mũndũ ũngĩtwambararia SYMO ai tareke tũthome kiugo tũrĩkie nakĩo thĩinĩ wa Johana 16 Johana 16 nĩgetha Ngai atũrathime tondũ nĩ njũĩ kwana ritũha no Ngai nĩ arehaga mwĩhoko kwanaga kĩrĩgĩrĩro no Ngai nĩ arehaga mwĩhoko my brother Ngai nĩ arehaga kĩrĩgĩrĩro na nĩkĩo Ngai witũ arahire huduma ĩno huduma nĩwe mũndũ wanacambia koiga atĩ ndegũcoka kũhunjia ndanaigua nĩwe mũndũ wanacambia ndikoina rĩngĩ ndikaina rĩngĩ atĩrĩrĩ nĩ warahũke ũguo ndarahũkire na mũrurumo nĩguo Johana ũkũigua mũirĩtu ũcio gũthambia indo mũthĩ ndĩrenda kũruga ngĩmũheaga cia Apostle Kahonoki ũcio wateire mũtumia no ndanaikara thĩ nani ndanahũrĩra thimũ anjũrie mũndũ wa Ngai nĩkĩ gwathire baba wĩ ndungata mũndũ wa Ngai na nĩguo tũrathimaga niĩ no nyende SYMO kũngĩkinya hĩndĩ teno ona yakorwo nĩ ya brother yaku oya thimũ mũhũrĩre maina witũ nĩkĩ gwathire ndĩ your sister niĩ therera ndĩrenda gũkwĩra maũndũ marĩa ũngĩheo nĩ maina nginya no make ndũngĩkamũmena rĩngĩ
no andu ni maremagwo ni kuoya thimo maranĩrie makambia guikia mahiga ni guikia mahiga ni guikia irumi ni guikia bara oyaga thimo hurira mundu niguo Wanjiku witu niki magwathire niki wikanaga na thuri ona ithu nitumakete Wanjiku angikuhe maundu nginya o make tondu ndari ona githuri angiririra ithu ni gucha ni guikaniria bara Wanjiku ndari akiri Wanjiku ndaciragia Wanjiku ru kaundu ta kau uguo tuthomere Johana ni Johana 16 koimina ithatha 21 amen irauga atiriri riria mutumia akinyirirwo ni kuigua ruo rwa guciara ni agiaga na kieha tondu ihinda riake ria ruo ni rikinyu amen no agia mwana agakena na ndacokaga kuririkana ruo rwake tondu mundu ni aciarwo mundu ni oka kimwana ni gioka kaire tu negekate nigoka na niko gegwetereirwo atiriria mutumia akinyirirwo ni ihinda ria guthi kuheo mwana ni tumuonaga to tukiri nao my brother ruo rwa andu acio rwa tumia ni runenehaga muno makiingira ward ni runenehaga muno na nginya ungitura mutumia kuheo kana no muiguire tha my brother ukumwika atia wone ruo ruria araigua ndu angihota kumuteithia araigua thi yothe ta ithiru nwanyita ukamuiguira tha no ndungikimuteithia no mandiko maiga arikia kuigua ruo ruri kana gokari ruo ru ni guthira ruthiraga agagikurira thimu agakwira ni ndaheo kairetu ni ndaheo kahihi ni ndaguciarira mamu hanyu ni ndaguciarira mukarugaruga njugu igoka gukagia na gikeno kiuri kiumite ruo-ini koguo nikio ndirariria ngoro ya mundu umuthi ndimure kwiruo rumwe rwanoka Ngai akienda guguthondeka na Ngai akienda gugutua kindu no andu matiko understandaga hindi iyo ona no ere mutumia negwetiwa retua niki nduruge we ndugira njifanya unajifanya hapo ndio unaona kuri andu manona tari gwitua hindi ya tweruo-ini makona tari gwitua my brother nginya we pastor ona we munabii ona no gwaku no gugithire ona no gikio tiga gwetua no matue ruo rumwe tugeragira ikaraga thi na andu SYMO witu riria magia na ruo taru ni ndake na tondu he andu anjira urathie ate he mundu we na ruo madakwira he mundu urathi kuona no anjira turikangie tondu he na mundu we na ruo urenda guthie umumiririe SYMO ukurathimwo maita igana rimwe angikuru kuri kindu kingituma Ngai aturathime SYMO witu ni kumiriria ngoro iria thuthiku SYMO ni kumiriria kamurangi kau kagondokete ndugakoyo kainanie ugaikie riko tondu twina andu metereirio gondoke hanini tu makugondoranie nigetha magagukora wiri habu nigetha magagukora wi njohi-ini ni wathirire nigetha magakuoya makurute nyumba magutware moshari na ni njiguaga ruo muno SYMO riria mundu akua andu moimaga kona inya ciumaga huho niguo kwanja arokwira nyumba ngoko na ngongo na kumuposti magutware KU na magutwara ri na tiuru gutwara mundu nginya mahiheka no oigua makiuga ni twamuiga wega na makahekahekanaga riri uri okuri haharia reception na hindi wakua ni ngaragu ni he mundu njui wakurukire nyumba SYMO niguo mundu ucio atirikitwo ni andu aothe gutire mundu wendaga kumuona niguo no mundu ucio akwira nyumba ndagika 10 igithira niguo andu mahana magogo na matiendaga kumuona na nderi andu mahanaga nderi niguo na ta magogo matware mundu KU ahuruke niguo na tondu tari hori ngeigua makiru ni twamuiga wega koguo ngiuria fridge ni yo ina hinya riu fridge ni yo njega riu koguo fridge ni safe ni twamuiga wega niguo oigua andu makiuga ni twamuiga wega mwiri wake ni twaria nginya na mundu wa moshari na nginya matingira mutumire no kwa ni ngaragu twaria nginya na mundu wa moshari atuthondekere mwiri ucio wega tondu mathiko ni turona ta meguikara wiki igiri mwiri uthondekwo wega SYMO mwiri uthondekwo wega mundu uragondokire araga mundu ungimukiria nikio mandiko mariga kamurangi kau kagondoku ri ndugagi kagondoranie gatire wega tondu ndui kana niko utheri wa nyumba yanyu
ndui kana ni kotheri wa nyumba yanyu niguo bari ya Jakubu ndiamenyaga Jusufu no niguo ndiamenyaga yonaga okihau kigitare wecirio kimwana oguo no matiamenyaga niwe utheri nyumba ya Jakubu na matiamenyaga no kamararia maria honu muthenya omwe SYMO andu amwe manathinekanio nio imangeteithia kwao no korwo ni andu abata muno twina andu abata SYMO very true twina andu abata manyitirwo ni ruo makiaga mundu ungi maiyukia no ni kiondoka kuga atiriri tugethie kurikia ona angikorwo he mundu wina ruo thaici ona angikorwo he mundu raingira ripahot ona angikorwo he mundu raingira wodi ya ruo ndoka kumwira ta munabii wa Ngai ndakeyuraga na ndakerute muoyo na ndagathie kwa ngoma Jehova Ngai ni anjira na ndaiguithika ruo ru akoima na mwana thiini wa ritwa ria Jesu ruo ru akoima na mwana na mwana oguo ni okoiga atiriri ruo rwakwa ni rwagikirikia guthira tondu mundu ni okathi kana tiguo twathoma maandiko ruo ruru ni rwathira SYMO ruo ru ona andu amwe maranjigua haha kwina andu mahinguriirwo mirango ni undu wa ruo niguo ruo rwa Penina niguo kinyuriri kia Penina na ruo ruru rwa gwikira Hana ni ruo rwatumire etwo nyina wa Samueli korwo ndaheirwo pressure korwo ndanyaririrwo ni Penina Samueli ndangionekire ni kuri andu marathikiriria umuthi korwo cio itihangitio korwo cio igereire mathina-ini korwo cio thinekanie SYMO gukaga mundu wa Ngai tutiriumena na kiugo giki tondu kwi hindi mundu atigagwe nyika na ni tugugithoma na ni athamaki wa keri kindu gitagwo ithathatu tumira na giki na ndukende ngiari horongi nduthoma ithathatu 26 nginya 27 athamaki wa keri ithathatu ni ndakuguuriria hau 26 nginya 27 nginya 27 igwatire SYMO witu githi kurikia ni hari hindi mundu atigagirwo Ngai niguo twanatigirwo Ngai agatwoya twanatigirwo Ngai andu aria twaneciria neori tukoria ona SYMO niguo kana ukoria ona apostle Kahonoki ndakwira ona ng'ania witu ni wandiga ni kuri hindi tewe kinyaga SYMO ya kwehererwo ni andu othe niguo ugeta na launch ni gugoka andu eri oye ukarora itha akogwe kindu ni itangienda gwika ni kiu ukona mani themu nginya Kahonoki ndangi ni weka launch ni kenda gukuraga bra he murata wako wekire launch ngi aingira agikora ni ciana theri kurigika ringiki heno ngirekete harambe muthuri murata wakwa Kayore eka harambe ri ni ndamukorire kindu ri ndakiuga ri thaa 11 ri ngukore cikite biu niguo ndaingira kuo ri ageithagia mundu maita 10 macio nigukena niguthuka kiongo ni kugeithirie aya ndira kugeithia athukira mutwe ngimenya mundu ni athukira mutwe tondu gutiokirwo ni wanyita akugeithagia kura ni kugeithirie brother we akugeithagia maitha 10 macio tondu ni kuri hindi andu aya mathikiriria ni kuri hindi mundu atigagwo eika karumu handu ugaikara oguo kirindi giothe gigakweherera no hindi teno ri ibataraga Ngai mutheri SYMO hindi teno na njire mwiroreri twanagera hindi teno my brother ithuĩ turahunjia ha ukaingira handu kundu kwina hunjia othe makahurĩrwo ruhi na gukerwo wapi nduru ya bishop wapi nduru ya we ukoneka tari nguku yoka ukoneka tari nguku yaingira nayo kwanja nguku njurire ona nguku njongi njurire nguku njurire ko njongi muno koguo ona titangu kwiri urithagia nguku mucono murire riu we wonekaga tari mucono waingira mucono utarite wega na ma DJ na ma MC ni mekwenda mamenyerere handu ha matharau ni bari matharau karango na mufia jamba cia Ngai handu ha mutumenyerere muno niguo mutumakia ko niyo ma MC na bita wa gatanga ndiri na bita wa gatanga kwanya bita we riu waingira nyumba ukaigua atiriri happy nduru niguo yahunjia cio atano weri ni ta nguku njurire yagiuka we ona gutire mundu ona ni weka atia hindi teyo yanakinya niguo no hindi ya Ngai my brother bado no ikinyaga
akegocithia thiini wa ritwa ria Jesu nie ndite ona nginyira nie ndingimaka nie ndingitindanira ingiuga ni hinda riakwa ria kupigirwo nduru ritarirakinya na riri gukinya ni undu wa Ngai kupigirwo nduru ri nie ona ndingitindanira tuthomere 26 ndirenda ngathi ona wona ngiandika haha katari o mandiko ndirakutika no mandiko rakuti okay thank you muno we mwana muge Ngai aikurathime haya 26 ginya 27 ni thamaki wa keri ithathatu 26 na 27 asante riria muthamaki wa Israeli athiagire iguru wa ruthingo rwa itura muthamaki wa Israeli athiangaga iguru ria itura ri mutumia omwe akimukaira akimwira atiri mwathi wa mutumia omwe agiuka akimukaira andu arakaura ena thina na igiti atiriri SYMO tondu ni ndona president ire thina wakwa na wathira niguo na reke ngwire gutire mundu ungituika uteithio tiga Jehova Ngai tondu kuri na andu aneterera ugite nio meguka SYMO magatira launching magatira harambe magaguthinikania erirwo atia ni muthamaki kiu nikio kiangenia mtu erirwo atia nonete sapa atia kimwira atiri mwathani wakwa muthamaki ndeithia tu nake muthamaki akimucokeria atiri agikorwo mwathani ndangiguteithia ri agikorwo Ngai ndangiguteithia ri ningiguteithia naki ningiguteithia na ndu ndikire na ngano kana ndivei kindu ndihacura ndareka niri oi ni uri wakona mundu kwanyu mutongu aheanaga thina mbere ya muhete amba kwiyaria iyo kaga netwoka oguo kinya magutora mena thina tutire ni atia akugania kaendia kendo mutikajitio na kiri na niye mutikandare hau kwanja ba maguta riu ni maguta kwanja na ni nyina wa muthoni wa kwanja aigatagia mutumia aiga no muthoni ni njirire afurica tondu maundu makoretwo me niguo maragia thua teo maundu makoretwo me maritu amba gukwira nigethe ndukone ni akuhe mukana ndukone gitonga kugu nake mutumia uyu ri onete ona muthamaki ri ni kwari o gwake no muthamaki akimwira atiriri angikorwo Ngai ndangiguteithia ri ni ngiguteithia nake na ndire nginya ngano ni ndihacura no menya na muthamaki yerega ndare ngano ndane hacura ihinda ta riu nirikinyaga SYMO tugithi kurikia niguo andu ukona andu othe ni mehera na mwiroreri wakwa ngithi gugutiga ri ihinda ta riu ringi gagukinyirira niguo ukahorera weterere Ngai amen tondu no eguka na no agoka kwambararie Ngai ndatithitie SYMO witu Ngai ndatithitie na koherethu kenda muhari wa inyari iyo tutigithomero iga atiriri andu aria me muoyo ri mena kirigiriro andu aria me muoyo mena kirigiriro tondu Ngai ikaraga saidi ya aria me muoyo ndaraiga kana ni arefi ndaraiga kana ni ehia ndaraiga kana ni mendagia kimwire ndaraiga nia araiga aria me muoyo mena kirigiriro na SYMO hari undu njugaga Ngai niguo okia kurathime ri ambaga gukuhe muoyo agacoka agakuhe thayo riu agoka gukurathima amen haleluya amen andu aria matarirwo gukua ri ohoro wao ni uthirire matikahikania matikahika matigaka nyumba matigatwarithia ngari ona ungimaigirira bilioni haha SYMO matingioya no mundu wi muoyo ona angikorwo mathare kana ngetwiririoneka cie thiru muno kana mucironeka wina thina muno na mundu we muoyo ndrenda gukwira ena kirigiriro tondu anytime ihinda riothe Ngai no eke kiundu ihinda riothe SYMO no cemanie na mundu ucio urigwo kana niwe uracemanitie nake ngoro eno nguraru Ngai arogwikira hinya we okinyite muico Ngai arogwikira hinya Ngai ni arahire huduma eno ya kuhoregeria ngoro cia andu ni mahurire thimu na matikaigue gwitigira na matikaigue gucaya na matikorie kana me sadaka kana me sacrifice kana me mburi kana me ng'ondu mahurire thimu twaranirie jigue uria ngoro ciao ihana nawe SYMO teithio ni Ngai na andu a mateithio ni Ngai tuingire macinani tuingire kuria kungi tukore njamba icio amen haleluya amen tuthie turianire nao SYMO wiiguire na ni ukaigua kweri bururi witu we handu we na thina bururi witu we handu we na thina na atongoria Ngai amuteithie tu tondu ni tumuthuraga na wendo na ni ndiri muciaca tondu ni tumuthuraga na wendo
ndamuthaitha tondu ithuĩ twĩ ndungata nĩ tũingĩraga ngoro-inĩ cia andũ kũrĩ andũ aya ateti ateti moyo gũka mahũrĩrwo ngemi moke na makari makĩgamba na ndioe ti ũru tondũ mandĩko maraiga wa gũtĩo rĩ nĩ atĩo no na kũhana ũguo rĩ ingĩrai mũmenye ruo rwa ciana ici njamba citũ nĩ ikuire mũno my brother pressure nĩ ingĩhire andũ mũno anake aitũ nĩ mohirwo mũno na waigua ta rĩu ũngĩka research SYMO thaa ici ũigue kĩrĩa anake maroherwo nĩ tũmaũndũ tũndũ tũngĩ fani tũndũ twa andũ kũrwo nĩ hinya tondũ rĩrĩa ngoro ya mũndũ SYMO yorwo nĩ hinya na aga kĩrĩgĩrĩro no atuĩke wabici ya ngoma anytime no eke anything kana tiguo kuri ona ithuĩ nĩ Ngai ũtũnyitĩte mbara icio twanona rĩ tiga nĩ Ngai wana tũiguĩra tha gũtigĩrwo tangĩnyua ndakwĩra ai kona thondeka atĩ ithuĩ twĩnaga mũno kũrĩ ariũ na arĩa baba ai nĩ tha SYMO nĩ tha tiga nĩ tha ngũrire ona ithuĩ rĩ tũngĩrahinga kĩguo na ibũranga na ũngĩrakĩhingĩra njoro ũngĩrĩirwo tene ũngĩrĩirwo tene thebũ no nĩ tondũ wa Ngai na wega no tugi wake tha ciake igatũkinyĩra kehoere andũ aya Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo nĩ ndoka mbere yaku mũthamaki mwega nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩ ngũkena nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa ndungata yaku SYMO Mwathani ithe witũ nĩ wakĩrathĩte na ũgĩkĩharĩrĩria atĩ nĩ tũgakorwo handũ ta haha tũtekurĩrwo ũyũ nĩwe mũtheri wĩkĩte ũũ twakũneo goci na twakũnengere riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku baba witũ mũkĩra ngumo na ngoci baba tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru rĩu nani ndĩ ndungata yaku Apostle Kahonoki nĩ ndaria ta ũrĩa ũndũmĩte tondũ nĩ ũranjĩrire ngahorerie ngoro icio thuthĩku baba icio ciagĩte kĩrĩgĩrĩro ngoro itarĩ mũndũ ũrĩ wacirũmbũiya ngoro imwe ireita iria ingĩ ikaingĩra macohi-inĩ iria ingĩ cina depression ingĩ nĩ ituĩte matua moru biũ ona ingĩ nĩ hiũ iranora nĩgetha ithi ikoragane cite thakame nĩguo cigwe kana nĩ ikwĩrĩhĩria ndagũthaitha Ngai we ũtũraga igũrũ mũno horeria ngoro cia andũ aya tondũ nĩ thiru Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maiguĩre tha no marathime nĩ ũraria thĩinĩ wa Macaka ya 5 mwari wa 8 nginya 9 atĩ nginya kũrĩa rĩ tũgaikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩguo tũrĩ Mwathani Ngai wakwa mũteithia wa thwariga cia werũ o we ũteithagia nyoni iria itũraga rĩera-inĩ teithia andũ no maiguĩre tha agĩcokia ngatho na twagũkumia tũigane wega Ngai wareme muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ twahoya na twetĩkia amen asante Yesu nĩguo amen ndokorenda gũthiĩ ũtaheanĩte namba haleluya namba yakwa ya thimũ rĩ no ĩrĩ ĩmwe ndirĩ ndasearch nĩ 0721 nĩguo 961 047 mĩcokere 0721 nĩguo 961 nĩguo 047 Apostle Kahonoki ũngĩenda twaranĩrie ũhũrĩre thimũ ũyũ kinyĩte mũico nĩguo na ũraigua ndũrĩ kĩrĩgĩrĩro ona platform ĩno ya SYMO nĩguo ũka nĩguo wĩyarie ũkawĩyarie nĩ ndoiga ũru ona tiga ũguo rĩu twĩna platform njega nĩ tondũ rĩrĩ he mũndũ ngeka atĩa hũrĩra thimũ twaranĩrie na Ngai akũrathime number 2 ũngĩkorwo no wende tũthiĩ itũra rĩanyu basi nĩho ngũkaga twĩre tũhũrĩre thimũ tareke ngwĩre SYMO witũ tũgĩthiĩ kũrĩkia nĩ wega magwĩciragia andũ amwe twatigire na kũu tondũ ma nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha hũrĩra thimũ ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ ngwenda mũthigu witũ maragwa nĩ ngwenda mũthigu witũ kĩmende ithuĩ watũtũma rĩ SYMO reke ngwĩre nĩ tũgũtuĩka ehokeku mũno tondũ nĩ njũĩ ehokeku nĩ wagĩte nĩ tũrĩ makaga sure akorwo twathi itũra tarĩ mũru kana kũrĩa ũkwenda Kĩrĩnyaga tũcokanĩrĩrie anake acio nĩ warĩha thogora ũrĩa ũgũtũma ithuĩ tũikare thĩ na andũ acio nĩ ũrĩonaga ũndũ ũcio haha koguo nĩ tũrĩ makaga sure ndakwĩrwo nĩ niĩ mũtungatĩri na niĩ ndĩ na SYMO koguo na wahũrĩra thimũ ndĩkwĩraga nĩ tũgũthiĩ nĩ tũkwaria na SYMO hamwe nawe ngoka na thimũ ĩno SYMO tũgekĩra volume twĩ hamwe nawe tondũ niĩ ndikĩrĩ na platform ĩno ngakwĩra he mũndũ ũratũhũrĩra thimũ ũrenda gũtũtũma kwao Kĩrĩnyaga tũthiĩ itũra rĩao tũbange kĩũndũ twarĩrie anake acio na SYMO gũtingĩaga anake 5 kana 10 kana airĩtu 5
ithano ona to anake andu aitura riu amwe megucenjia niki kugiria mundu arathimwo ni Ngai wira ni muingi mungi ukaturute na inyue mutu support ni tugutwika ehokeku muno SYMO uguo ni twerera andu aya tondu ni njui kwina maundu maingi marathie ngoro cia andu ikaigua ndingihokera mundu undu ni kuri andu mendete gwika wega haha no maririkana handu haria handu haria manekwo kaundu higa tari kega makorwo ni thayu undu twikaga utheri-ini na twathi haria twathie turiaragia na anake acio one and one tukarianira kiria tukurianira tukaraniria tukamarehe nginya ha kamera-ini andu a makerorera uria Ngai areka uguo niguo Ngai andumite noguo niguo nani ngwika na no kiongereire ruo uguo na mbeo no uhurire na nitukwaraniria ndimwendete muno muri aratakwa mwana anyitirira mwana ndathima na angikorwo ha SYMO he mundu ndanaturia angikorwo o wira-ini uyu he mundu ndanaturia hurira thimu unjire mundu wa Ngai wananduria kana twanaturana na no tukwaraniria Ngai amurathime muno amen na mwende amen na ni njugaga uhoro wa kinya hau ndiendaga kuongerera undu ona ni nguga Ngai amurathime na Ngai akurathime ndungata ya Ngai haleluya na wira ucio akuhete akuhe nginya andu agukunyitirira ndi wa mbere tondu no nginya ministry yo tobe twarithie na mbere tondu Ngai ndangituhe mitambo teno Ngai akuhe hinya Ngai atuhe indo citu turemwo ni kunyitirira mioyo yeru ingi niho wiguire ndauga atiriri ona ithu ni tufirite tondu andu mararirira na ku andu mathinikanire na ku no hatire ikinya tuoyaga tukenda kumenya atiriri niki gitumite andu aya makinye haha no mathiko turathi Ngai arotuhe hinya tutigethire mathiko mo madako mangigitira mathiko no matire brother ma pressure na stress andu ni meyuragire muno no Ngai atuhe hinya na atuhe grace yo tuhote kuruta wira wake Ngai amurathime na mwike wega na ni tumwendete muno mugie na ihinda riega thank you so much hallelujah